Thutha wa mutongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Adan Duale gũtemania riboti ya maminista amũre mbere ya mbunge, rĩu abunge merĩgĩrĩirũo gũtereta riboti ĩyo rũciũ mbere ya kũmĩikĩria kura. Abunge a Jubilee metĩkanĩirie gũikia ũritũ wao wothe harĩ riboti ĩyo thutha wa kuunanĩra njũng'wa na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto thingira-inĩ wa iregi kĩroko kĩa ũmũthĩ. Honorable Speaker, I beg to give notice of the following motions: that this House adopts the first report of the Committee on Appointments on the vetting of 9 Cabinet Secretaries nominees. Abunge ya Jubilee moigĩte ihinda rĩa ũteti ũtarĩ na njĩra nĩ ihĩtũku, na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Kenya wĩra. Gĩikaro kĩrĩa tuma nakĩo nĩ twendekanĩria atĩ andũ arĩa othe macagũrĩtwo nĩ president atĩ nĩ mekũrũgamĩrĩra CS, atĩ andũ acio thĩ nĩ tũkũhota kũmahĩtũkia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgwa ithuĩ nĩ tuoka mbunge, na kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhĩtũkia ma CS nĩgetha mateithie mũnene witũ wa bũrũri kũruta wĩra ũrĩa ahaithire andũ nĩ akũmarutĩra. Na ithuĩ twacoka twauga gũtirĩ mũndũ ũgũbinga marĩtwa macio, tondũ nĩ mararorirwo na njĩra ya ũrikĩru, tũkũmahĩtũkia oro ũguo maratuirwo nĩ mũnene wa bũrũri. Nĩ tondũ kĩama gitũ nĩ kĩa Jubilee na nĩ ithuĩ twĩ wathani-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũkũgiria thirikari ĩrute wĩra, tondũ thirikari itũ ĩrutaga wĩra na structure. Na kwoguo kana opposition nĩ ĩraiga atĩ ciathire ciaikũrũkire, ũcio ti ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmakia andũ aitũ. Hĩndĩ ya gũcokereria gwa cikaro cia mbunge, abunge a ngwatanĩro ya NASA matongoretio nĩ mũnyiti mũcarica Junet Mohamed na mũtongoria wa arĩa nini John Badi nĩ matetire nĩ kĩrĩa moigire nĩ kũnyamario nĩ thirikari thutha wao gũtunywo agitĩri ao na ngari cia thirikari. Mr. Speaker, this is an affront to the independence of the parliament, Mr. Speaker. There is a deliberate attempt, Mr. Speaker, to return parliament to where it was during the KANU days, Mr. Speaker, as a department of the office of the president, Mr. Speaker. I'm not so scared about my security. In fact, I've even realized that being without security is really refreshing, because it's a life that I've not enjoyed for quite some time. No speaker wa bunge Justin Muturi nĩoigire mateta mao nĩ mararorwo. Rĩu bunge nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria wĩra kĩhinyio mũthenya wa rũciũ thutha wa abunge kũhĩtũkia marĩtwa ma arĩa megũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩbangaga karenda ya bunge. Ona gũtuĩka ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩneanĩte marĩtwa ma amemba ayo arĩa megũtũmĩkĩra kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũmbũyagia mabataro ma abunge, nditimũrano nĩ ĩrĩgĩrĩirwo mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya ndereti ĩgiĩ marĩtwa ma amemba a NASA arĩa megũtũmĩkĩra kamĩtĩ ya PSC. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.